Madam, urudisha shukrani. Ni hĩndĩ ya mũcemanio gatagati-inĩ ka maabitha borithi na ahuri biacara kuma tauni ya Kabati na matuura marĩa marigiciirie kaunti-inĩ ya Murang'a. Muoroto wa mũcemanio ũyũ arĩ kũrũmia ndũgũ ya borithi na mũingĩ. Mũingĩ nĩ ugĩte ceceni ya borithi ya Kabati ndikoretwo ikiheyo kĩgĩna gĩa gwĩkũria kuma kũrĩ thirikari nĩ ũndũ wa kwaga title deed. Rĩu makiuga ministry ya ugitiri wa thiini gutigirira ceceni ĩyo nĩ yaheyo taitu. No twende as a community nigetha tũcekue mugunda ũyũ tondũ nĩ mugunda wĩ handũ hega mũno. O rĩu thirikari na arĩa me in charge matũteithĩrĩrie tondũ kwĩna andũ akagame haha kĩanda marenda kũheyo taitu. Thirikari ĩtũteithĩrĩrie tũcekue public utility radio ĩno tũheyo taitu. Mũingĩ oho nĩ ũgathĩrĩirie wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ maabitha a borithi makĩria harĩ kũhukia waganu tauni-ini ĩno. Ta rĩu incident cia December gũtirarĩ gũkũ na serious crime ĩkagwa biũ. As a society na kũndũ kũrakũra tũtiaga few incidents. No they are very minor. Tondũ thĩinĩ wa crime ũngĩhota kũhũra over 80%. That is an A. Na OCS na timu yake officers arĩa menao nĩ matũrorete wega mũno makanyita nginya hakuhĩ ĩko nĩ ĩkĩragwo plus ĩkĩrwo tondũ over 85% crime gũtirĩ. Mũnene wake kamanda wa borithi mwena wa Kandara matuura nĩ eranĩire gutigirira ugitiri nĩ wagacĩrithio makĩria mahinda-inĩ maya kambĩini ciambĩrĩirie. We are ready and willing and committed to work even if it means extra hours to ensure Kandara is peaceful. That is exactly what we shall do for the community of Kandara sub-county. Maabitha a borithi nĩ morĩtio gutigirira nĩ meyaria rĩrĩa magomerwo nĩ moritũ ma kĩmeciria ithenya-inĩ rĩa kwĩruta muoyo. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ciĩko cia maabitha a borithi kwĩyũraga kumana na moritũ ma kĩmũtũrĩre. Ngĩribotera Kameme TV rĩtũroka nĩ Wanjiru Aforo.